Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kilome Harun Mwau kwandĩkithia cira igoti-inĩ ikaru akĩregana na ũhotani wa Uhuru Kenyatta wa tarĩki 26 mweri mũhĩtũku. We have every confidence in Muhuri's administrative, programmatic, and financial operations. Bodi ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya ikundi itarĩ cia gĩthirikari gũtunya marũa ikundi igĩrĩ nĩ gũtabania mĩhang'o yao mũgarũ na watho. The reason why we're here, as you can see, all of us, the government is sufficiently mobilized, is so that we do this as a team. November is a month when we focus on our children. Makĩria ma arutwo 600,000 kwambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE guothe bũrũri-inĩ, kũrĩa Catherine Wanjirũ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 kuma itũũra rĩa Njirũ auma ũmwe wao. We have closed the site. We are going to carry on investigations, and our enforcement team is going to be in town as soon as possible. Na nyũmba ĩmwe kũmomoka mwena wa Nyĩrĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena ũcio.